Maĩ mathugumagĩrwo nĩ ng'ombe na mbũri na bunda na indo ciothe, na ithuĩ twatahaga nuthu ya maĩ macio ma mathugumo, na macio mangĩ nĩ mega. Twagũraga ndawa tũgetha maĩ macio tuone kana nĩ mekwagĩra. Ciana citũ ciahunyũkĩte, ona ũngĩacionire ndũngĩaciendire. Tacirorei muone magego ũrĩa me mathaka thaa ici. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩra maĩ kũu, twathiaga gũtwara ng'ombe kũu ndemu-inĩ rĩ, nĩ twakoragwo na thĩna ũcio wa gũkoragwo atĩ kwĩna indo ingĩ ikuĩrĩire kũu rũĩ, kwĩna njĩmbĩrĩ cikuo iragĩthũkia maĩ, kwĩna ũhoro ũcio wa bunda na ng'ombe gũtonya rũĩ thĩinĩ. Rĩu ona maĩ macio magakorwo nginya matirateithia ng'ombe citũ, mĩrimũ ĩgakorwo ĩingĩhĩire ng'ombe, cigakorwo igĩkua nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya kũnyua maĩ mau ma gĩko. Koretwo twĩna thĩna mũru mũno na tũrakinyaga mĩeri ta ĩno mweri wa ĩtatũ wa ĩrĩ, athuri nĩ ithuĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ mũtũngi wa maĩ tũragũra kuma ciringi 30, 40. Atumia aitũ maratũrĩte matahĩte maĩ ndemu na gũkũ, nĩ maĩ ma gwĩkĩra ndawa. Cai ũcio woka wahagĩra tondũ wĩna ndawa rĩ, cai ũthũkagĩra riko ona ũtarĩ ũratherũka. Haha rũgongo ũguo he ndobori ĩho yatoborirwo nĩ CDF, na rĩrĩa yatoborirwo ndobori ĩyo kaingĩ ona tũtionaga maĩ, ta rĩu hau hatirĩ maĩ, nĩ tũrakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tũkauma haha tũgathinya iroko watiga wahagĩra nginya gĩtheri, ũrĩkorwo nĩ gĩcurire tondũ nginya gũtirĩ maĩ, ũgĩũka wakoya gĩtheri gĩaku nĩ gĩcurire. Okorwo nĩ nguo ciatũrĩte igacĩte, nginya kanitha tũtiathiaga tondũ ndũkĩrĩ na nguo ya gwĩkĩra ũgĩthi kanitha. Iribu ĩmwe nĩ ndahaga maĩ mĩtũngi 10 na ndahaga maĩ na bunda ĩno, na nĩ ndwara makĩria ma kilomita 4 o mũthenya. Nginya ngari nĩ ciũkaga nginya bunda, ona ũrĩa wenda gũtwara kũrĩa gũtwara ndoragio nĩ mũndũ. Nginya nguo ngũkaga na gĩko no ũremirwo nĩ kũhũra. Maĩ matũhetwo free. Wĩthambe, ũnyue, ũhũre nguo, ona wenda gũthinga nyũmba yaku ũthinge. Twĩkaga ũguo nginya gũthambia nyũmba citũ namo. Nginya ng'ombe citũ tũkaga tũgĩcinyuithagĩria haha. Ona rĩu itiendaga maĩ ma ndemu, nĩcio maregire. Tugaga twathiĩ gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩa injinia borehole ya injinia, tondũ nĩma itonga nyingĩ nĩ cienjete, no itirĩ ciatũhe ona itirekaga nginya tũtahe ona tũkuhĩrĩrie kwao. No nĩ atũteithĩtie tondũ nacio ciana nĩ ciatĩraga tondũ nginya nguo tihũre, nĩ magire maĩ ma kũhũrĩrwo nguo, no mũthĩ ũyũ mwana no endire na nginya gũkũ itũra rĩ matitĩraga tondũ nginya nguo ciao nĩ theru. No rĩu ngĩkĩheana maĩ nĩgetha ciana ciothe ithiage thukuru. Maĩ maya twenjete borehole ya depth ya 180 meters na ndũmagĩra solar system kũhũra maĩ, na kwoguo ndikoragwo na bill ya Kenya Power, na no nyende ona thirikari embrace that system ya gũtũmĩra solar panels nĩgetha to reduce cost ya maĩ gũkinyĩra wananchi. Project ĩno ĩngĩ ũrona ngĩgeria gwaka haha, ndenda gwĩkĩra matangi manene nĩgetha hote gũcabu andũ more na also kũrĩma. Objective yakwa ya mbere yarĩ kũrĩma na maĩ, tondũ itũra rĩrĩ narĩo hĩndĩ ya riũa nĩ rĩkoragwo rĩũmĩte mũno, tondũ tũtikuhĩrĩirie